O rĩngĩ nĩ ndakũnyita ũgeni mũthikĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Twacokereirie oro rĩngĩ na tutanambĩrĩria nĩ ngũmũria mũ like, mũ share na mũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa na mũigue mwĩ mũciĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Mũthenya wa mũthĩ ndĩna mũgeni wĩ haha etagwo Steve K Sanchez. Na itanamũnyita ũgeni nĩ ndenda kũmũ introduce kũrĩ topic ĩrĩa tũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda twarĩrie topic ya harĩ athuri aingĩ mũno manjĩrĩte twarĩrie topic ya andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikanĩra kũ, nĩ bedroom kana nĩ kũ. Koguo ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũmũthĩ. Koguo iwe karibu sana, karibu mgeni wangu. Asante tata wa Ngogoyo, ndio gĩtwo tata wa Ngogoyo. Nĩguo ndĩretwo. Na ndakĩona kũrĩa mtandao-inĩ nĩ ũrahiũria mũcarica. Noguo. Andũ maiga nĩ ũramahe ũhoro mwega. Nĩguo. Na makaigua makenete. Tondũ ti andũ aingĩ mahotaga kwarĩrĩria maũndũ ta macio na marigwo ũrutĩte gũkarĩrĩria. Njeke njuge no kĩheo. Yes. Ndakĩona nĩ ũkorwo ndĩ thĩinĩ wa channel ĩno yaku ũmũthĩ. Tondũ na nĩ ũkorwo channel-inĩ yakwa na nĩ twĩkĩte video nyingĩ mũno nawe na andũ makenio nĩcio. Nĩma. Na magoka na njĩra nene makaiga ĩra tata wa Ngogoyo akinyĩre hau. Na niĩ ngamũkĩra ngatho icio. Yes. Na ngamaigua. Rĩu kuma tũkĩrĩgaine rĩ, ũtũige atĩa? Niĩ ndĩ sawa. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tondũ no anjigĩte wega na akamenyerera. Nĩguo. Yes. Ndũkĩrĩ andũ aya wĩna channel yaku mangĩ subscribe. Rĩu mũngĩthi kũrĩa thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkora Steve K Sanchez. By the YouTube hena channel ĩmwe, ndina channel igĩrĩ. Toguo hihi no wone ĩmwe wĩcirie nĩguo. Ĩmwe Steve K Sanchez Extra. Na rĩu Steve K Sanchez. Yes. Wathi kũu nĩ ũkũngora TikTok nĩ ũkũngora Steve K Sanchez na ona kũrĩa Facebook tũkĩrĩ okuo Steve K Sanchez. Nĩ wega ũguo. Na wagĩũka kũu nĩ ũgĩkora nginya tata wa Ngogoyo kũu nĩ kwarahiũria mũcarica. Nĩguo. Yes. Rĩu Steve nĩ ndakũnyita ũgeni na ũkĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwenda twarĩrie topic harĩa athuri manyandĩkĩire mũno na nĩ ndĩra appreciate mũno nĩ andũ arĩa mara appreciate wĩra ũrĩa tũraruta. Tondũ aingĩ nĩ mara comment, makahũrĩra nginya thimũ, makanyandĩkĩra message. Koguo maũndũ maya tũroka kũ discuss maingĩ nĩ ndĩrakorwo ndutĩte kũrĩ athikĩrĩria aitũ kana andũ arĩa maratũ follow. Rĩu kũrĩ andũ athuri manjĩrĩte atĩrĩrĩ, no tũke twarĩrie direct tũtarĩrie andũ rĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkanĩra kũ. Aya. Andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkanĩra kũ kana nĩ kũrĩ specific place andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkana tũmatarĩrie. Specific place na kana nĩ harĩ specific time atĩ nĩ kũrĩ time ya gwĩkana. Koguo ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrĩrie ũmũthĩ. Na rĩu tũkĩarĩria ũhoro ũcio ũmũthĩ rĩ, Steve nĩ ndĩramenya nĩ ũcangĩire mũno thĩinĩ wa video ĩrĩa tũkoretwo tũkĩoya. Na no nyende kũigua mawoni maku we rĩ ta mũndũrũme rĩ. Rĩu maita maingĩ arũme tugaga nĩo magĩkoragwo makuĩte mbũri ta tha. We ta mũndũrũme rĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, as a couple rĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkanĩra kũ. What do you believe? Andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkanĩra bedroom kana nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ andũ mangĩkanĩra? We niĩ rĩ hakwa njũĩ hingo ciothe rĩrĩa ũra-change environment nĩ feel something new. Na hihi I think ũngĩkorwo ũmenyerete handũ hamwe sometimes nĩ onekaga tarĩ ũndũ wa kawaida na sometimes no ĩtuĩke boring. No rĩngĩ mũngĩcenjagia position nĩ gũ keep ũndũ ũcio wĩ interesting. So I think even gũcenjia o harĩa ũmenyerete rĩ nĩ ũndũ ũmwe wa bata na still nĩ keep ĩkĩrĩa interesting. Na nĩkĩo ngwĩciria na ũndũ ũcio nĩ ũnyihanyihagia ũndũ ũrĩa wa gũtũra mũndũ oigaga atĩrĩrĩ. He kamwari gaka karagio nĩ andũ aingĩ mũno atĩ ũgũtũra ũrĩaga gĩtheri kuma Januari nginya Januari ĩno ĩngĩ. No angĩkorwo nĩ ũrahota gũcenjia rĩngĩ environment ona nĩ mũthire rĩngĩ outing ona no mwage gũcoka na mũrare o nyũmba icio mũtwarire ga vacation at least inakuanga fiti kwa maoni yako. Koguo na njĩra nguhĩ mũgĩkorwo ugire atĩ gĩikaro kĩmwe nĩ kĩrĩ ndaa. Koguo na njĩra nguhĩ ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ to mũhaka mũrũmanĩre nyũmba no mũthĩ mũkarũmanĩre na kũu ũguo nja. Tondũ maita maingĩ nyũmba nĩ ĩkoragwo ĩna kĩrĩa yani it is boring. Kana andũ mangĩmenyera handũ hamwe mũno rĩ nĩ monaga nginya ũndũ ũcio ũtarĩ na raha kana ũtarĩ na gĩkeno. Nĩyo kũmenyera.
na ngũciria nĩkĩo he mũhunjia ũmwe etagwo atĩa atwĩtwo twa etagwo Pastor Su Munene. Pastor Su Munene nĩ atarĩirie ũndũ ũcio na rĩu Pastor Su ameraga atĩrĩrĩ bedroom twa sitting room twa etagwo atĩa kitchen ngari-inĩ ageragia yani kũmĩka ũndũ ũcio ũkorwo wĩ fun ũtegũkuoneka wĩ boring tondũ tũgũiga ona ũngĩtũra handũ hamwe rĩ ona ũngĩtũra hoteli ĩmwe kĩrĩa no ũingagĩra kuma January to January rĩ no ũgaikarĩra ũgatĩ ũkarĩa rĩ sometimes nĩ ũkũigua nĩ ũrenda change. Sex koguo nĩ ta ngari ũngĩthiĩ na ngari ĩmwe throughout koguo nĩ ũkũigua nĩ ĩkũnogirie mũno. Yani ũndũ wothe ũngĩka atĩ ũikora wĩkĩra handũ hamwe nĩ ũtuĩkaga monotonous. So na nĩ wenda ũndũ ũkorwo wĩ enjoyable. Rĩu niĩ kũringana na kĩrĩa gĩakwa na maoni makwa Steve niĩ ũrĩa ingiuga rĩ nguga sex nĩ kĩndũ kĩrathime nginya nĩ Ngai kũrĩ andũ arĩa makĩhikanĩtie. Haha maita maingĩ tũrarĩria andũ arĩa mena mena mĩciĩ na andũ arĩa maybe mena relationship ĩrĩa ĩgũka gwĩka atĩa ĩgũka kũrehe marriage maybe in future kana magĩikaranie. Niĩ through kĩrĩa gĩakwa through maoni makwa ingiuga atĩrĩrĩ sex maita maingĩ nĩ tuonaga sex tũtiĩkagĩrĩra sex mũno by the way. Nĩ twĩkagĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe no ũkona sex kĩndũ gĩa gwĩka atĩ tondũ no ũrĩa ũngĩũka hwaĩ-inĩ tũthiĩ toro na tũrĩkanie na ũhoro ũrĩkũ na tũrĩkanie na ũhoro ũcio no andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ sex it's like a wĩra no o ta ũrĩa ũngĩbanga program yaku ona sex nĩguo ĩkoragwo ĩhana atĩa ĩguo ĩkoragwo ĩhana na tondũ sex by the way nĩyo ĩrehaga bond ĩyo mũrĩ mũtumia na mũthuri mũngĩraihanĩrĩria thĩinĩ wa sex nginya bond yanyu nĩĩkaga atĩa nĩraihanagĩrĩria nĩ mũkoragwo mũkahana ta hena thĩna no mũngĩkuhanĩrĩria hĩndĩ ciothe mwĩ hamwe at least bond ĩyo nĩĩkaga atĩa bond ĩyo nĩĩkũraga. Rĩu mũthikĩrĩria ũranjũrĩtie kĩũria kĩu aranjũrĩte atĩrĩrĩ atĩ no mũhaka andũ mekanagĩre bedroom niĩ ngwenda kũmũcokeria ndĩmwĩre to mũhaka andũ mekanagĩre to mũhaka andũ mekanagĩre bedroom. Na nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno Steve mũngĩhota gwĩkanĩra and you make that act ya sex mũkamĩmake more enjoyable. Rĩu rĩ mũmenyerere gwĩkomaga rĩrĩ mũthenya mwerũ nĩguo no ta tũirio nĩ ũmenyerera kũrĩa cabaci mũthenya ũngĩtwarwo handũ karĩa kagũkũ rĩ wĩiguaga atĩa nginya kanua nĩ gakenaga ona tiga kagũkũ o irio iria ũrĩaga ume haha ũgacirĩa hoteli ĩngĩ ũiguaga ciacenjia biũ nĩ ũndũ wa nginya tondũ ona nĩwacenjia environment ona nĩwa feel something new. Rĩu o ũguo rĩ noguo na mũndũ andũ arĩa mũngĩcenjia kĩrĩa gĩa sex to mũhaka mũtũre mũmundanagĩra ũrĩrĩ to mũhaka mũtũre mũmundanagĩra ũrĩrĩ andũ nĩmekaga atĩ andũ nĩmacenjagia. Ta rĩu rĩ wĩ mũciĩ wĩna mũtumia waku rĩngĩ ciana itirĩ hakuhĩ nĩguo hau hena gĩtĩ hena bafu hena kitchen rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria ũmundĩre mũndũ nginya bafu nĩkĩ kĩngĩgiria ũmundĩre mũtumia waku bafu tondũ warĩrĩ wĩna right na nginya na Biblia nĩ gwĩkĩte atĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩtie koguo ti mehia ũreka atĩa ti mehia ũreka na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩre waingĩra wacenjia environment nĩ mwacenjia environment mũthuri na mũtumia ũndũ ũcio muonaga tarĩ kaũndũ kangĩ kerũ mweka atĩa yani mmezindua kaũndũ kangĩ kerũ kaũndũ mũtarekĩte kaũndũ mũtaroĩ na ona ũngĩkorwo sex yanyu nĩ ĩrarĩ boring rĩ ũkona nĩyatuĩka enjoyable. No imagine mũgĩthiĩ gwĩthambĩra bafu mũgĩtanagĩria maĩ kũu ũguo mũgĩtanagĩria maĩ kũrĩ o maĩ mangĩ namo mũraita oro kũu ũguo yani nĩ mwa introduce kaũndũ kĩ you feel ona nĩ mũra have fun na all is about gwĩka atĩ ku have fun na still okay he ũndũ ngwendaga gũkũria eko partner yaku arora maũndũ macio mothe nĩ wana rĩu nĩ kũrĩ angĩ maigaga nĩ ũgũrũki ũrĩkũ wambia we nawe reke ngwĩre Steve kana tata wa Ngogoyo mama wa Ngogoyo nĩ kũrĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ti andũ othe ũngĩkenia na ti andũ othe mangĩbuy kĩũndũ kĩrĩa ũka nakĩo kana proposal yaku nĩ kũrĩ andũ mangĩka atĩa nĩ kũrĩ andũ mokaga makabinga
na haha nĩ njaragiria maita maingĩ tũrarĩ ha mũthenya ũngĩ ngĩaria ngauga atĩrĩrĩ ona andũ nĩ metigagĩra gũtwara tũcairũ twerũ nyũmba tondũ watwara gacairũ kerũ nyũmba rĩ ũkũũrio atĩrĩrĩ ĩno nayo rĩ ũramenyeire kũ wona ũndũ ũcio ũrehe mbara ũndũ ũcio ũkarehe mbara koguo rĩ o ũguo wanjũria nĩ kũrĩ andũ ũngĩra at least mũcenjie environment mũndũ ũcio agagũkua na kĩndũ gĩtarĩ kĩ atĩ wĩrĩte mũtumia waku nĩ ũkũmwĩkĩra gĩtĩ-inĩ rĩ kana we wĩ mũtumia wĩrĩte mũthuri waku mwĩkanĩre gĩtĩ-inĩ rĩ akarigwo mũndũ ũyũ nĩ mbaũ atete kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere twĩkanĩre gĩtĩ-inĩ tũthiĩ tũgekanĩre bafu tũthiĩ tũgekanĩre kitchen akona ta wĩkĩte atĩa ta atete mbaũ mũndũ ũcio ũkaga kũmwĩka atĩa ũkaga kũmũkeni no niĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ ta ũcio atĩrĩrĩ if you want to make sex more enjoyable tageria gũcenjia nginya kũrĩa wĩkanagĩra ũngĩkorwo ũmenyerete bedroom ningĩ ona andũ nĩ macenjagia nginya ũrorĩrĩ ũngĩkorwo mũramenyerete wĩkana mũroragia mĩtwe na gũkũ rĩ garorai mĩtwe rĩu mũcokie magũrũ na kũu mũcokie mĩtwe nĩkĩ na ithuĩ na kũu twacenjia mwacenjia kaũndũ haya okorwo nĩ ũrĩrĩ position ĩrĩa ĩrarĩ ndũgarũre ũrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ igua hinya gwĩkanĩra gũkũ kũngĩ ndũcenjie position ũrĩrĩ ũkona tarĩ kaũndũ kerũ weka atĩa tarĩu niĩ nĩ nyonaga maita maingĩ ithuĩ atumia tũngĩcenjia nyũmba citũ rĩ ũrĩa nyũmba ĩraikarĩtwo ũkĩmĩbangũra ũmĩcĩtie ũndũ ũngĩ rĩ ũkĩingĩra nyũmba ĩyo nĩ ũiguaga nĩ wonaga he kĩndũ gĩeka atĩa he kĩndũ gĩacenjia na hena ũndũ mwerũ weka atĩa hena ũndũ mwerũ wekĩka koguo rĩ aya maregaga atĩ makauga ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru rĩ niĩ njiugaga sex na kũrĩ na andũ ta thaa icio na marona tũkĩaria haha Steve makauga nĩ waganu tũraria no maũndũ maya rĩ nĩ maũndũ mekuo na nĩ mekagwo na twaga kwaria rĩ andũ no mekũmunda andũ no mekũmunda na matiĩtiga kũmundana na tareke ngũcokie thutha na hanini ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini Steve rĩ andũ aingĩ ona twarũgagĩrio kĩrĩa mabebe-inĩ by the way no kaigua wega mũno by the way mahuti-inĩ kana songe reke andũ aingĩ nĩ metĩkĩre kwaria ũhoro wa ma tondũ ũhinga nĩguo tũkoranaga mũingĩ kana no komeirio songe-inĩ ndaigua ona gũtirĩ ũhoro wa gũkomanĩrio gũkomerio songe-inĩ nĩ kũrũgama mũroranĩte nĩ kũrĩ we nĩ ũthire ona ndagĩka ithano itigũthira ũkaigua nĩ weta mania ũretikĩra kũndũ kumbe nĩ kũmundana mundĩro handũ kĩ tũmabebe-inĩ kana karũgiri-inĩ na irio nĩ ũkorwo no ũririkane anake mĩtugo ĩrĩa mwarĩ nayo mwokaga mwarũgama mwakinya gate-inĩ ũkaigua mũndũ nĩ ambĩrĩria rĩu waigua ũguo nĩ ũramenya nĩ kwaratũrekwo atĩa na gĩko kĩarĩ kĩu kĩarĩ enjoyable nĩ gĩko kĩa ndagĩka cigana ũna nini mũno no ũkona mũndũ ũcio nĩ eka atĩa mũndũ ũcio nĩ enjoy no nĩwona rĩu haha woka kũ introduce atĩ to mũhaka twĩkanĩre ũrĩrĩ-inĩ nĩ tũthiĩ tũgekanĩre handũ hangĩ nĩ tũthiĩ gĩtĩ-inĩ mũikarĩte gĩtĩ-inĩ rĩ at least nĩ mwambĩrĩria kũhutana nĩ mwambĩrĩria kwarangia ndũrũnde mũndũ waku hau what is the difference between gĩtĩ na kĩrĩa na ũrĩrĩ tondũ ũndũ ũrĩa mũgũthiĩ gwĩkĩra ũrĩrĩ na githĩ toguo mũgwĩkĩra handũ harĩkũ no rĩu mwaũrehe in another way nĩ kaũndũ kangĩ mwa create ka environment kangĩ kerũ mweka atĩa mwa create thiĩ kitchen onokorwo nĩ indo arathambia arũgamĩte harĩa sink-inĩ agĩthambia indo ndũke ndwoe moko ndwambe ũmũrigicĩre moko hakĩrĩ-inĩ westi-inĩ ndambĩtie kũmũkiss gũkũ ndambia tigane na maũndũ macio onokorwo nĩ mwanyitĩkĩra hau ũguo mũtigathiĩ ũrĩ o hau carpet-inĩ hau ũguo riko mũrĩkanĩrie hau mũcoka kũrania atĩrĩ kaĩ gwathiĩ atĩa you see because no mũhaka mu make kĩũndũ gĩkĩ gũkorwo kĩ more enjoyable na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ maboekire nĩ sex makĩboeka nginya nĩ sex mĩciĩ-inĩ yao because gũtirĩ kaũndũ kerũ mekaga atĩa gũtirĩ kaũndũ kerũ ona kamwe ka introduce-agwo na niĩ Steve niĩ no nyende kũnyita Pastor Sue ũguo reke ndĩmũnyite mbaru Pastor Sue akiuga ũhoro wa tuatua rĩ harĩa wathiĩ tuatua rĩ reke ngwĩre ona niĩ ndĩrogĩa ta ũcio harĩa twanyitĩra akĩrĩ wakwa rĩu ndĩagĩtigĩra gwĩtigĩra nĩkĩ ũretigĩra kĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ haha no warĩrie rĩrĩ tondũ andũ nĩ mathomire na ngĩigua ũguo ndĩrauga ũhoro wa kĩhonoko na he mũndũ ũkwĩra rĩngĩ ta mũndũ nĩ egũka approach mũtumia wake amwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda gũtwara Naivasha
reke atia to have dinner mavukia na kusema no tutida tugicoka mware ku rumu riu no igwa kwira atiri ni uragire ri he mundu ukwa aya ruginya ni uragire gutwaraga rumu riu ni uradwara rumu uradwa maraya yani kwi andu makomena maundu maingi yani marathie thiini wa hakiri cia monago negative toguo he mundu wina mundu tos partner tocio na mundu ucio ni araigua ni arenda changes riu mundu tocio ngimwararia atia ungimutara atia okay wamba wari uhoro wa kuhonoka andu ni mahonokire niguo na kuhonoka ni kwega tondu ni ithu turi ahonoku no kuhonoka ti urimu undu wa mbere gwenda kuhonoka ti gwika atia kuhonoka ti gukiga na ti urimu wae muhonoku ungikorwo wi muhunjia twi kanitha-ini we pastor no twakinya gwakwa nyumba you are my husband we muthuri ki we muthuri wakwa we mutumia we bishop kanitha-ini no hakinya gwakwa nyumba we mutumia ki we mutumia wakwa koguo iyo taito ni twambe tumike ati tumitiki kanitha-ini twakinya nyumba ri maundu ma nyumba twikire kundu kuriku twikire nyumba niguo eke tumekire nyumba kanitha-ini watinda ukihunjia wahunjia kanitha-ini ri ndukihunjia githomo giki kingi gwaku nyumba riu ri haha kuga ati ni watwara ati mutumia ni atwara outing kana mwana muthuri tondu twa muthuri ungitwara mutumia wake outing ona mutumia no ere muthuri wake atiri umuthi ni ndenda gugutwara handu outing niguo kiundu giki ya kuga ati wandehe guku no waugire ati nyumba ici cia kiria mikawa itwaragwo maraya no waugire uguo ati mwega ungena mundu akingira kuguo ni mumara watwara ku reke ngwire ni kuri mikawa mega na igitio na kuthiaga nginya andu mena itio nene muno nginya ona acio raigua ahunjia nene no mathia kundu kuriku kundu kuu koguo ndi matigaga kuona mukawa makona tari umara uthia gwika atia umara uthia kuhurirwo kuo niguo riu ri hindi ya moyo ni mundu waku agutwara handu ri mundu ucio agutwara tondu wa mbere ni akwendete na ni arenda at least riri ikiatika ukana kaundu kangi keru onekana no gagwikete no gagukenie na andu maturagio ri undu ngiturwo handu hamwe andu ni menda ku explore maundu mune hana kana he kaundu keru we gwika ati he kaundu keru he gwika ati koguo we na mundu gutwara kunta kugo ri you have to appreciate no muhakwa appreciate wow ni undu mwega muno tondu riri andu marathi magithomaga o kaundu na tondu by the way ri kihiko gitithiaga kugerio mundu ucio waingira kihiko-ini muraikara miaka na miaka na miaka niguo na mungiikara kuringana na maandiko ri gutika mwatithanio ni gikuo koguo no nginya mugerie kaundu ga gutuma kana mukibu mwiki mwe hamwe na mukenete na mukaigua ni mura enjoy muturiro wanyu wa kihiko ni mura enjoy mwe hamwe koguo ni undu ureka urathomithia andu na njira nene na ukarehe awareness kuri maundu maingi maria matangagia riri kuboeka andu kuma nja tondu andu aria maima nja niki makorwo makigira riu andu aria maumaga nja Steve ri kiria makorwo makigira ri ni kiria magite kwao nyumba ona ungikorwo ni kuri andu makiri ikuragwo ya rwanio ri ikuagwo na rwanio niguo ni kuri mundu no ngiria kumukarangira no mwikire thani iga bakiro ni ajoka kuri mundu no ngiria kumukarangira no mwikire thani ni umunyure umwire nikio giki ndangiiganira no arithi gwika atia na githe ndoigua makiuga atiriri kuri kiria ndio kana ni thima ugikuuga atiriri ati aratigire kiondo arathi kuoya ki nyamikwa ona kiondo ni kindu githaka muno no nyamikwa nyamikwa ni kinyamu kiondo fani kiondo kihuana oro uguo koguo atiga kindu githaka nyumba athi kuoya ki athi kuoya nyamikwa no hari nyamikwa ni getha athi hari yori hari kindu aroni hari nyamikwa iriku tondu angikorwo hagiuka kuri nyamikwa ri aigua ni mekurunda na carpet-ini ri nyamikwa iredi kurundirwo ki iredi kurundirwo carpet-ini na haha ni ndirari nginya uhoro wa kuintroduce tundu tweru na ni no nguthi na mbere na kuga uhoro wa kuintroduce tundu tweru ngiuga uhoro wa gucenjia position niguo ndauga uno mucenjia position ri nginya bedroom yanyu na mungithie ri to mwaka mukome uriri uria mukomaga ona hau thi no mukome no murute ka mattress na mukare hau thi muthenya ucio na muge no homo gwika ati nio mukurianira tondu ni kwanyu na ni tundu tweru muragire it is reke ndimwire sex ni tiga kuhanio tari kindu boring
nĩ hanio kĩndũ enjoy, kĩndũ gĩa ku enjoy, kĩndũ ũra enjoy gwĩka atĩa o ũrĩa ũrugaga tũirio twega ũkaigua atĩ ũkĩrĩa nĩ ũraigua ũgathiĩ kũrĩa ikũrũka wega ona sex reke tũtue sex kĩndũ kĩhana ũguo because sex is ordained by God nĩ Ngai wa ordainire sex koguo reke tũ beautify nginya reke tũ beautify sex tũtigage kuona tarĩ ũkĩũndũ oro ũguo ona sex nĩ gwĩka atĩa nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ beautify na ngari ũhoro wa gwĩka tu wa gũcenjia position Steve na kĩrĩa na ku explore tu maũndũ twerũ rĩ topic ĩyo nĩ tũramĩaria ya ku explore tu maũndũ twerũ gĩcoka hanini harĩ kĩrĩa kĩu ũhoro wa ku explore maũndũ merũ rĩ tarĩu Steve wĩ mũhiku wĩna mũthuri waku nĩguo we nĩ wĩ timing yaku ya mũthuri waku mathaa marĩa ekaga atĩa mathaa marĩa okaga reke ngwĩre to mwaka mũthuri waku aingĩra na mũrango atĩ ũndũ wa mbere ũkĩmwĩrĩte atĩ reke ngũrugĩre cai wambe ũnyue reke ngwĩkĩre maĩ wambe wĩthambe aingĩra nyũmba ndwambe mũgucũrũkie ndũmũtware na gũkũ niĩ ona nĩ ngũkũmicĩte mũno niĩ ona ngũragio rĩkinya gũkũ rĩ at least you make that something that kĩrĩa you make it more enjoyable rĩu rĩ ũbreak kaũndũ karĩa gakuga atĩ tinĩ ingĩkinya gwakwa no mũhaka nyambe njĩkĩrwo maĩ ma gwĩthamba no mũhaka nyambe nĩo irio aca mũgucie aingĩra mũrorie kĩ ukĩrĩkia kũrĩa gũthiĩ bafu na kĩ ũko ũkaigua gũcũnga nĩ rĩu mũruta hau nĩ aingĩra nyũmba oro uwe maithe that sweetheart ndatinda kũmicĩte twambe tũthiĩ rĩu nake nĩ kaũndũ kau nĩ ekuona arĩ kĩ nĩ ekuona arĩ kaũndũ enjoyable aingĩra nyũmba rĩ gũkinya nyũmba ũguo mũ surprise tondũ nĩ kaũndũ twerũ ra explore rĩ akĩingĩra amenyerete gũgũkora wĩkĩrĩte gĩ t-shirt kana akora wĩkĩre ũkore nginya wĩhotorete macuka kana thikũ ici tũrekĩra ndera by the way twĩ nyũmba atumia tũrekĩra ndera nĩ amenyerete gũkora nake na ndera mũthenya ũcio rĩ ndwĩkĩraga cimi through atĩ akĩingĩra mũrango-inĩ ũguo kĩndũ kĩa mbere ona yakũrora ũguo harĩ kĩrĩa kĩamba gwĩka atĩa akĩingĩra ũguo mũgucie na taici yake mwĩre mũndũ wakwa tamba ũke twambe tũcoke hena kaũndũ ndĩrenda gũkuonia hena kaũndũ ndĩrenda gũkuonia mũkinya kũrĩa rĩ mũndũme ona ibatiĩ akenagio no kuona mũndũme angĩona nĩ ũguo ona at least you come with nĩ to make sex more enjoyable mũthuri akĩingĩra nyũmba wĩkĩrĩte gacimi thunduru na ndĩraria ũhoro wa atumia gwĩkĩra thuruarĩ nĩ ciake thuruarĩ nĩ ciake he video ndonire wĩkĩte kari mũno ũramerire maikare no marekĩra ciake thuruarĩ nĩ yake ũreke mũthuri nĩ okire atĩ mũthuri akĩenda kũingĩra hau no mwaka atinde akĩng'ang'ana thuruarĩ nginya amwe nĩ gũtarũra macitarũraga tondũ nĩ ũrarega nayo rĩu rĩ Steve harĩa tũkinyĩte reke tũthome andũ nĩ mathomire na nĩ ndĩrire andũ nginya mitandao thimũ ici nĩ ciokire kuonia andũ maũndũ maingĩ mũno nĩ ciokire nĩ ciagarũrĩire maũndũ marĩa maroneka ta me maritũ mageka atĩa makagarũrũka Steve reke ngwĩre sex ona mũngĩkorwo nĩ kũrĩma mũkũrĩmaga na mũthuri waku wĩigua kana nĩ wanyitĩkĩra kũu wĩ mũtumia kana nake mũthuri aigue nĩ ekwenda ũkunda mbaki ĩno nĩ amĩkunde o kũu mũgũnda in fact ka mũgũnda gakorwo karĩ kega mũno kũu mũkĩinĩra nĩ tũnyoni kũu ũguo na tũrakuhĩrĩria tũkĩmugĩra ngemi kũu gakorwo geki kena nginya macambĩki kena nginya macambĩki ũkona magogo makĩhĩtũka ũguo gakorwo nĩwona gakorwo gĩ kega mũno koguo rĩ reke nĩ tũtige gwĩkĩra ũndũ wa atĩrĩ atĩ no mũhaka niĩ ngĩkwo rĩ no mũhaka tũgĩkana na mũtumia wakwa rĩ ngoro tũrĩ ũrĩrĩ explore new things ũka na kaũndũ kerũ gũkũ beautify marriage yaku thiĩ bafu mwĩthambanie mũkumũthane mũgĩkumũthana rĩ kumũthana nginya gũkũ kũngĩ yes at least mũgoka na kaũndũ mũgoka ona kaũndũ kerũ oro mũthenya to beautify your what to beautify your marriage and even to make sex more sweet and good no rĩu rĩ no mwĩke kĩũndũ ona niĩ ũkĩtũra ũnjĩkagĩrwo handũ hamwe rĩ ndathiĩ ũrĩrĩ ũcio ndĩrona macuka no marĩa pillow no ĩrĩa gĩtanda no kĩrĩa mattress no ĩrĩa rũthingo ndaingĩra rũthingo no kĩrĩa kĩngũthaga ona wamenya ona niĩ nĩ ngũkinya handũ nĩndamboekire tondũ ndonire ũndũ ũcio tarĩ no ũngĩndwara ka environment kerũ tũngĩthiĩ gwĩkĩra maũndũ macio environment kĩrĩa njerũ at least kaũndũ kau nĩ gakoragwo karĩ na kũrĩ andũ maranjĩrire ndĩrĩka practical
Haya. Ando manajira ati ndĩmuonia practical. Nĩguo ũcoka gũthiĩ atĩa? Reke ngonie ndamakanyonio maranjĩra marĩa tũreka practical maũndũ Mwathani watuonia tũmonie. So Steve nĩ ũrĩa ngwenda kwĩra andũ rĩ, ona ũngĩkorwo nĩ metha-inĩ to ĩno mũkwenda kũmundanĩra ho rĩ, mundanai nginya metha-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ eka atĩa, na gũtirĩ kĩndũ kĩerũ Steve ona wĩ mũira. Ũngĩ-explore kaũndũ kerũ, ũngĩthundũra kaũndũ kerũ, nĩ ũiguaga kaũndũ kau nĩ kareka atĩ nĩ karagũkenia mũno, ona wĩiguaga ngoro yaku ĩkĩgũthagũtha ũrĩkinya hau ũthundũrie kaũndũ kau rĩ, at least mwĩke atĩ tondũ nĩ ũrenda gwĩka atĩ nĩ ũrenda gũthundũra makĩria. Koguo andũ nĩ matige ũrimũ wa kuuga atĩ no mũhaka mwĩkanĩre kĩrĩa-inĩ, no mũhaka mwĩkanĩre kĩrĩa-inĩ ũrĩrĩ-inĩ. Ta rĩu Steve na ndinauga na ũru rĩ, nĩ kũrĩ athuri mekagĩra hiki nginya ngari-inĩ. Wee ũrona ngari ĩinainĩtwo ũkarigwo nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, ũkĩrora ũkona he kagũrũ gakinyithĩtio dashboard-inĩ harĩa na harĩa hangĩ, na nĩ ngari no ũcio ti mũtumia wake. Ũngĩkorwo nĩ ũkũndĩa gwĩkĩra mũhiki ta ũcio ngari-inĩ rĩ, why not your wife ũrĩa ũhikĩtie? Why not your wife? Atĩ rĩu andũ moigaga atĩ wona mweka maũndũ ta macio ũguo nĩ kũimana gĩtĩo. Andũ nĩ matigie ũrimũ Steve, andũ nĩ matigie ũrimũ. Nĩ kũimana gĩtĩo kĩrĩkũ? Kwendĩ gwĩkanĩra ngari-inĩ rũrĩa mũgũthiĩ mũkomanio rĩrĩ nĩ tofauti. Hau nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩgeni kĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩkĩo wĩ nakĩo na niĩ kĩrĩa ngoragwo nguĩte nĩkĩo ndĩ nakĩo. Koguo rĩ haha hatirĩ ũndũ mũgeni, nĩ position tweka atĩa. Andũ nĩ matigage ũrimũ atĩ niĩ ndingĩkĩrwo handũ hana. Mwĩkanĩre no ũrĩa ũmwe, gũtirĩ mĩkanĩre, mwĩkanĩre no ũrĩa kĩ, no position mweka atĩa, no position mwacenjia, no places mwacenjia kũndũ kũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkanĩra. Mwaigua nĩ mũgũthiĩ na gũkũ rũri-ĩ, mũthiĩ mũgatinde kũu mũhutanĩirie kũ, mũndũ kĩgunyũ gĩokĩra rĩ gĩtimundithio harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũmundithio. Yes, reke ngwĩre Kariuki harĩ ũndũ ũmwe njugaga. Matu-inĩ nĩ tũrathiĩ biũ matu-inĩ nĩ tũrathiĩ, no rĩu rĩ ũyũ mwĩrĩ rĩ nĩ ũrĩ maũndũ maguo makũndũ kũrĩkũ, makũndũ gũkũ thĩ, no mũhaka meke atĩa, no mũhaka ũmeke. Ma mwĩrĩ no mũhaka ũmeke atĩa, no mũhaka ũmeke. Twathiĩ igũrũ kũu tũtigathiĩ gwĩkana, tũgathiĩ kũgoca watheru, tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ kũu marĩa mekagwo na kũu, no gũkũ thĩ no mũhaka twĩkenie na kĩrĩa Ngai arona nĩ kĩega gwĩkania nakĩ, gwĩkenia nakĩo. As long as ndũrathiĩ kwagana na kũu nja, ti maũndũ moru ũrathiĩ gwĩka na kũu na andũ angĩ rĩ, as long as nĩ mũthuri waku na mũtumia waku wĩnake rĩ, wĩna right. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa Corinthians atĩ Wahota gwĩciria ta Wangũgũ ndoĩ Bible. Ndĩ Bible ndĩmĩ mũno, na by the way nĩ ndĩmwaragĩria ndĩ mũhonoku, nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai, koguo ndĩmwaragĩria ndĩ mũhonoku. Hena ũngai mũingĩ, hena ũngai mũingĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ in the book of Corinthians mũtikaimane, nĩguo kĩrĩkanĩro kiuga mũtikaimane rĩ. Koguo nĩ ũngĩkorwo ndĩna mũthuri wakwa na haha hena gĩtĩ na nĩ ekwenda kũnjĩkĩra ho rĩ, tũtigũgĩkĩra public-inĩ, nĩ ekwenda kũnjĩkĩra haha gĩtĩ-inĩ, ndĩramwĩma nĩ ũndũ wake, tondũ ndamwahikania mũrĩ kĩndũ kĩu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua ruo rĩ, onawe nĩ ũraigua kĩ, onawe nĩ ũraigua ruo, nĩguo no age gũthiĩ igũrũ nĩ kuuma mũthuri. Haya ti maheni, tondũ maandĩko marauga mũtikoimane. Nĩ maandĩko marauga mũtikaimane unless you are in agreement, nĩ mwagiĩte. Gĩkĩ nĩ kĩhunjio. No mera ingĩ marona ta tarĩ kĩhunjio. Yes, unless mũkorwo nĩ mwagiĩte ũkamwĩra atĩrĩ, kana ũngĩkorwo rĩngĩ mũtumia rĩ nĩ ũrona haya, kana ũngĩkorwo mũtumia nĩ ũragĩire mwana, kana ũngĩkorwo mũtumia wĩ mũrwaru mũrimũ ũroneka, tondũ tũtũraga tũrĩagwo nĩ mĩtwe na ithuĩ atumia hĩndĩ ciothe nĩ tũrarĩo nĩ mĩtwe, ona at least wĩna kĩũndũ kĩroneka hau, kana ũkorwo wĩ mahoya-inĩ fasting ndũngĩruta tondũ nĩ mũiguithania na mũthuri waku atĩrĩ nĩ ngũthiĩ fasting, tondũ aingĩ nao mathiaga fasting, ũthiage fasting ya mweri mũgima na mũtiguithanĩire na mũtumia waku fasting, ona mahoya macio Ngai ndangĩigua. Macio matingĩkinya tondũ wa rĩrĩ ũraherithia mũthuri waku hĩndĩ ciothe wĩ fasting, ndagakũnje wĩ fasting, ũrenda athiĩ kũ, ũrenda athiĩ kũ? Koguo rĩ maũndũ macio rĩ ũngĩkorwo nĩ mũiguithanĩirie rĩ no mwĩke atĩa, no at least for a period of time, ihinda rĩtegũthiĩ mũno. No ũngĩkorwo mũtiguithanĩirie ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩima mũtumia waku kana mũthuri waku, wagĩrĩirwo nĩ kũmwe, tondũ mwĩrĩ waku we ndũrĩ na right over mwĩrĩ waku, nĩ mũtumia waku wĩna right over mwĩrĩ waku, na niĩ ndirĩ na right over mwĩrĩ wakwa, nĩ mũthuri wakwa wĩna right over mwĩrĩ kĩ. Na no rĩrĩa angĩenda ona angĩgua nĩ andĩka ndagĩka ĩno na ndagĩka ikũmi cigĩthira ũguo nĩ araigua nĩ anyota rĩ, ndoke ndĩmũhe, nĩoke ndĩmũhe, tondũ wa ndakĩmũima nĩkĩ.
so nuona niguo ngukwiraga atri Steve gwikanira ri andu ni matiga gwikira boundary ati no muhaka twikanire uriri-ini aca haria muigwa ni mwanyitikira as long as ni handu kiria environment ni conducive ri na mutireka maundu maya waganu-ini ri muigwa ni mukuhutania ri hutaniai hutaniai matige kwi limit tigai kugwana ta murekera limitation hau uguo na ni gucokera oro ringi turi ahonoku no tutihonokete kihonoko kia urimu iguo tutihonokete kihonoko kia urimu haha ari na maundu ma mwiri na ni hari maundu make ma roho iguo uguo ni tutiko kwenda gutukania maundu maya ke ni tutiko kwenda gutukania maundu maya neri kama ni wakati wa sex ucio ni riu ni ihinda ria sex uko ni ihinda ria kuhoya riu ni ihinda ria gwika atia ria kuhoya uturie ndu kou ugikaga ati mundu wacio mothe no na sex na igwa na uguturia ndu ugika sex kana kio na waigwa gukuhura munduru ukimika na muthuri waku kana mutumia waku it's okay uria hotithio it's okay unaigwa kuhura somali it's okay Wewe kuruga wana mbuto ni sawa Patawe no hoti uriko patawe no hoti ucio so nie ngwenda kwaria andu ndimere atri Steve andu ni matige gwikira limitation ati no muhaka uthii ugekirwo riri niguo asa couple ri kana tandu mahikanitie ri reke tumenyere gukama uti na kaundu kangi kageni tondu haha ri turageria gwika ati turageria yani iyo wendo cio ni kurimira tureka ati turarimira nona ona mahua mangirimiro ri mathia marirukite mathakarite niguo koguo na wendo itu tungiurimira ri uthiaga urirukite atia urirukite uguo ni tutie kuga atari reke ngwire angikorwo kuri andu makorwo na thina muingi and I'm sorry to say this ahunjia ni makorwo na thina muingi muno nie ni njui kiugo kia Ngai na niĩ ona kuhunjia nĩ ndĩkĩhunjagia no tete ndĩkĩrĩ mũgeni na mahunjio no ngĩkorwo kũrĩ andũ makorwo na thĩna mũnene nĩ ahunjia tondu ũndũ wa mbere mũtumia kũmenyeria we harĩa na kiugo thacio rĩu ũkona mũtumia nĩ arenda ku intimidate nĩ arenda ku intimidate mũhunjia tondu niĩ mũhunjia niĩ ndũkageria niĩ ndũkũgeria kunjika ati ni ndũkageria kunjika ũguo niĩ na ugaga atĩ ndungata ya Ngai ugaga atĩ nĩ ũhunjagia harĩa nĩkĩo ũhunjagĩria andũ ongĩkorwo mĩtugo ĩno nĩkĩo ũhunjagĩria andũ reke ngwĩre mũtumia wona warega kũmwĩka ũguo no arĩka ũguo handũ hangĩ tondu athuri hĩndĩ he me hamwe rĩ nĩ kũrĩ athuri mathiaga makambĩrĩria gwĩka atĩa kwaria na athuri reke ngwĩre gwĩgatuka makorwo mecirĩtie ũhoro wa sex maita maingĩ mũno ma sex mũndũ ũngĩthiĩ harĩa marĩ maũndũ-inĩ maingĩ yani mĩario-inĩ mĩingĩ yao rĩ hatiriaga ũhoro wa gwĩkana na hahĩtũkĩre kĩrĩro kamwe na korĩ kawĩka gakarĩ gaka nĩ gacaici no korwo mekwagĩria brot kahĩtũke bambi macenjie mĩario kwa ndagĩka cigana ona ithatũ mabe ma discuss nĩyo nĩ nature ya kĩ ĩyo nĩ nature ya mũndũrũme nĩguo koguo rĩ we kuga atĩ mũthuri waku nĩ mũhunjia rĩ atĩ ndũngĩka maũndũ mamwe tafadhali mũndũ ũcio nĩ mũndũ no harĩa aitĩrio anointing nĩ Ngai akahakwo maguta na agakorwo ndietĩtwo akona mwitu ndani yake no mũndũ ũcio nĩ kĩ maũndũ maya mangĩ mothe 100% human areka kawaida na maũndũ marĩa mũndũ ũngĩ areka rĩ onake rĩ no mwake atĩa okorwo mũndũ ũcio wanacha ena mũtĩrĩ ona mũhunjia nĩ akuĩte mũtĩ Ticembe akoragwo akuĩte ndahonokire ũgĩkuo ticembe mũtĩ ũrĩa no ũraruta kĩ no ũraruta wĩra na njuga andũ makiuga mũtĩ ũcio ti wa kũhũra kĩ ti wa kũhũra mboco koguo nĩ ũrutithia wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa nawe mũtumia ĩtĩkĩra ku embrace mũndũ ũyũ ũrĩa kwĩra rĩ anything concerning sex ni ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ tu ndagetĩkĩre mũtumia wĩta mũtumia nĩ athuri arĩa macokaga mũndũ na thutha makĩrĩ okuo kũrĩ athuri me mĩtugo mĩũru mũno handũ ha gwĩka mũtumia waku na kũrĩa kwagĩrĩire rĩ ũrenda kũmwĩka na kĩ ũrenda kũmwĩka na thutha ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru no as long as mũthuri waku ona ti Ngai ũcio ti Ngai nginya ona Biblia nĩ ĩregete no as long as mũthuri waku aragera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ harĩa arenda gũkũnyitũkĩria rĩ we ndwĩheane kwĩhotha tondũ nĩ mũthuri waku ũrehothera to ũtinda ũkĩmũgia yes topic njega mũno na andũ nĩ marani kaũndũ ati kaũndũ nĩ ũndũ yes
Rĩu rĩ ngwĩciria mũthikĩrĩria ũrĩa aranjũrĩtie kĩũria kĩu rĩ nĩahota gũkĩnyita na njĩra njega na wĩna freedom wĩna rũtha kũrĩa guothe ũkwenda kũhũthĩra mũndũ ũyũ waku rĩ thiĩ ũkamũhinyire kuo ndũkũrio tondũ nĩ mũtumia nĩ mũtumia waku koguo wĩna kĩrĩa ngerie ku explore tũmaũndũ twerũ tũngĩcangĩra kũrehe gĩkeno thĩinĩ wa marriage yanyu na Steve ta rĩu ũngĩikara kiumia kĩmwe ũtekĩte mũtumia waku kana ona ciumia igĩrĩ rĩ nĩwonaga ngwatanĩro nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩrathiĩ nĩ hakorwo hena ka gap rĩngĩ nĩ mũhĩtania hanini no nĩwaikara wona hena ka gap no menye sex nĩ kĩndũ ya kwĩra ũhoro wa sex tũraria ũhoro wa sex mũno nĩ ĩrehaga nginya gĩkeno rĩ ũngĩcemania na mũtumia ũtekagwo reke ngwĩre atũraga arakarĩte na wamũria kĩrĩa mũrakarĩte ndangĩkwĩra atũra hĩndĩ ciothe aburĩte ta mandathi yani nginya ũkona nĩ acenjirie ũthiũ wake ũkĩmwĩra kaũndũ kanini nĩakũrakarĩire nĩagwĩkire uci tondũ kaũndũ kau nginya nĩ karehaga nĩ gatũmaga sex nĩ ĩtũmaga nginya mũndũ acanjamũke nĩtũmaga mũndũ acanjamũke kuo ngwenda gũkwarĩria ngwĩre atĩ wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia hatirĩ na restriction ya sex kũrĩa guothe mũngĩenda gwĩkanĩra rĩ as long as nĩ kũndũ kwĩna environment conducive na gũtikĩrĩ na ciana rĩ you are free to do what free gũtamũranĩra kũu koguo mũtikae kũigua atĩ hena restriction atĩ tũtingĩkanĩra gĩtĩ-inĩ tũtingĩkanĩra bafu tũtingĩkanĩra kĩ ona mũtumia no athiĩ rungu ũrĩrĩ ũmwĩre ta thiĩ ũrĩrĩ ũndutĩre kĩratũ kĩ hau rungu rwa ũrĩrĩ agĩthiĩ kũinamĩrĩra rĩ we mũthuri ndũmume na thutha agĩthiĩ tũkĩra nĩ kĩratũ gũcaragia rĩ nĩngamie kwambĩrĩria gwĩka kwambĩrĩria kuga at least that is another new kĩrĩa rĩu ona mũkĩrĩkia hau ũguo handũ ha gũkonaira ũkwĩra ngũcaragia kĩratũ nĩkĩ sweet nĩkĩ rĩu nginya nĩacenjia rĩu nĩkĩ sweet no nĩaigua wega na nĩ explore kaũndũ kangĩ kerũ kuo ngenda kũmera atĩrĩrĩ mũtikakorwo atĩ mwĩna restriction kana mũigĩrwo boundary atĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkanĩra sex gũtirĩ handũ mũtangĩka atĩa sex gũtirĩ handũ mũtangĩkanĩra no ũkorio wĩna ũndũ ũngĩ ũrenda gũtwĩra Steve niĩ ona andũ arĩa ingiuga no njugire wa mbere otoguo ũraiga nĩma nĩguo tondũ otoguo tũkugĩte hau kabere mũndũ mwahikania mũtũranie na ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ kũringana na wendi wa Ngai rĩ mũgatigithanio kĩhiko-inĩ kĩanyu nĩ gĩkuũ mĩaka ĩno yothe rĩ no nginya mũngĩkorwo mũreka ũndũ ũyũ maũndũ yani mũreka maũndũ yani ũndũ ũmwe rĩ nĩ gũkinya handũ ũkaigua sometimes boring na nĩkĩo iguaga rĩngĩ ona nĩ mũikario na icio wiki ũraiga igĩrĩ ona ithatũ tondũ yatuĩkire tarĩ ũndũ wa kawaida no ũkona tarĩ duty nona yani tarĩ must no ũngĩmĩka enjoyable ũmĩka tondũ nĩ ũra enjoy so otoguo ũraiga changing of places still no make more sweeter then na nĩ ratũma mũkorwo have fun nĩguo kĩhiko kĩanyu rĩ mũtũre mũkenete nĩguo na tondũ ũndũ ũyũ wothe rĩ nĩ about kũrehe gĩkeno thĩinĩ wa marriage na kũnyihanyihia rĩrĩ tondũ tũu twa kuma nja andũ maigaga atĩ ndũngĩtũra ũrĩte gĩtheri kuma Januari nginya Januari actually ona kũrĩa ũrathiĩ ona kũu kũngĩ ũrathiĩ rĩ no gĩtheri kĩu ũrakora no harĩa wakĩrĩra places different the same ũngĩ ona rĩrĩa wacaba irio gũkũ tondũ nĩ ũmenyerete rĩ ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ ona cikorwo na citirugĩtwo njega ta ũrĩa ũrarugĩrwo gwaku rĩ ũigua hena change tondũ nĩ wacenjia environment is something new kenaga feeling kau gakĩrĩa so even ĩyo no njega maikara mũno rĩ mũkenana my dear tũthiĩ tũgacere ona thiĩ na mwage gũcoka na maũndũ magĩthiĩ makĩagĩrĩire na mũgĩcoka mũtamũranĩte mũkaigua mwĩ sawa sawa mwĩ chonjo maũndũ magakorwo me chonjo maũndũ magakorwo me chonjo ũndũ ũngĩ ona no ingĩcokeria ngathiĩ atĩrĩrĩ nĩ ũraruta ũndũ mwega tondũ ti andũ aingĩ mũno rĩngĩ mangĩhota kana mangĩkorwo na kĩheo ta kĩu gĩaku gĩa kwarĩria andũ openly nĩ kũrĩ andũ na nĩ ndĩramenya angĩkorwo he kĩheo gĩkoragwo na mbara nyingĩ nĩ ta kĩu tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na view different nĩ kũrĩ andũ mekuona nĩ ũreka ũru nĩ gũkorwo nĩ mũndũ ũkũhũrĩra thimũ rĩngĩ akũrume kana agwĩke no ũndũ ũrĩa aige nĩ ũragana no ũndũ ũcio rĩ gũtirĩ mũndũ ndũngĩhota gũthiĩ warie ũguo ũraria o ũguo ũtarĩ na na ũndũ ũcio thĩinĩ waku so wenderea tondũ nĩ ũndũ mwega ũreka angĩkorwo ũndũ ũyũ nginya Ngai araiga rĩrĩa mũreka gĩko kĩu
kĩhiko-inĩ nĩ kenagia Ngai na njĩra nĩkĩmũkenagia we wĩũ imagine ati sex nĩkenagia Ngai aiko nĩkenagia Ngai hĩndĩ mũthuri na mũtumia mwĩ harĩa mũkĩhihinyana atĩ Ngai arĩ matu-inĩ no ngenia raka atĩ we wĩũ we wĩũ ũrege so ingĩkwĩra kinyĩra hau nĩ ũreka ũndũ wa bata tondũ kĩhiko kĩambĩrĩria gĩothe nginya kĩa irathimo nĩ harĩa bamĩrĩ-inĩ rĩrĩa gĩkeno kĩ harĩa gĩkeno kĩu kiumanagia nawe nginya mũrango-inĩ ona kũrĩa gũtinda irathimo itinda igĩflow yes rĩu mũthikĩrĩria wakwa nĩ wakĩigua nginya Steve nĩ atwĩra atĩ nginya Ngai nĩ akenagio nĩ gĩko kĩu koguo we ũrauga nĩ kwagana tũragana ti kwagana tũragana tondũ nginya ona Ngai nĩ augaga nĩ akenagio nĩ gĩko kĩu hĩndĩ mũtumia na mũthuri marekana kana maronana kĩmwĩrĩ Ngai nĩ akenagio nĩ ũhoro ũrĩkũ mahikanĩtie nĩ akenagio nĩ ũhoro ũcio ũmũthĩ tũgũkinyia hau na tũgĩtigana no ngũkũririkania oro rĩngĩ like share subscribe to my YouTube channel na Steve ena channel yake no mũcarie YouTube etagwo Steve K Sanchez ena channel igĩrĩ ena Steve K Sanchez na ena Steve K Sanchez Extra na no mwethe kwa YouTube kwa TikTok nĩ ũkũmũkora kũu ũmũthĩ Steve ngwĩciria tũgũkinyia hau no mũthikĩrĩria ndũgathiĩ kũraihu na ithuĩ tũrĩ haha no tũgũcemania tondũ twĩna mangĩ maingĩ tũharie nĩ ũndũ waku Ngai akũrathime mũno asante sana asante sana Steve kwa kuja poa sana asante karibu thank you